hana tia gatei kwehereria pastor kwehereria hau ko hana tia oro kirete ni kuroka yes na wale twambiria na ikinya rega ria kugoca mwathani ni thengio yarogoco yes nitwake na muno na nituguthi tukimenyanaga makira ntukumenya nginya kwa nyiriko tukumenya winagira ko na maundu maingi muno wina igwe nginya thaa 3 thengio muno asante sana good karibu sana kama ucio ni mwini witu etagwo pastor Daniel Gatei neguo na bandi yake kumamenya makiria na nĩgĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩu rĩake rĩ Daniel Gatei bas narikana Daniel Gatei Njuguna bas nĩgũkũhe icio banda na harĩ family ho maikara na kũrĩa Moro metagwo Daniel Gatei ndamũrora nyone kana marahanana thikĩrĩrie tondũ wa marĩtwa ndona mahanaine Daniel Gatei heja batothomaga nayo yetagwo Daniel Shege Gatei rĩu nĩguonaga hitarĩ magĩba Gatei acio nĩ mwamenyana kweheria microphone nĩguo karibu sana na ngethi nyingĩ mũno nĩ kwaga Njoroge kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio ndĩraingĩra thĩinĩ mũno ndĩrakora bũrũri mũthaka kũndũ kũrĩmĩtwo nyanya nyingĩ mũno kũndũ kwĩna andũ mena kĩo kĩingĩ mũno no ndikĩrĩ kĩndũ atĩ ndĩragĩũkire nakĩo atĩ gĩagĩkĩrĩa koguo ngethi nĩ dry fry ngethi noguo ndakũhe cia andũ a Kagio Kĩrĩnyaga county manjĩrire Salimia Njoroge sana na tunawapenda no na thaa icio na tondũ tũraria nawe kũrĩ andũ me mĩtambo-inĩ ingĩ mũno na mũndũ ũgwĩtwo Magidi Mash nĩ ingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na andũ aingĩ mekwenda kũmenya ũhoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere no reke twambe tũcakaire mũrate gũtigwo nĩ ũmwe witũ mũndũ ũgwĩtwo Waĩrũ wa Mbũrũ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa Radio Citizen nĩ arahurũkire mũthenya wa ira thutha wa ndwari ya ihinda na nĩ mũndũ niĩ ngĩũĩ mũno nĩ atĩ ũngĩmũririkana naguo Waĩrũ wa Mbũrũ nĩ ngũmũririkana na tabarĩra yake ĩtagwo Yaliyotendeka ĩrĩa arĩ haha thĩinĩ wa Radio Citizen Waĩrũ wa Mbũrũ nĩ ngũmũririkana na ucamba uria arari naguo akiruta wira wake na kwira thirikari na atongoria ma ĩrĩa turaga ma ya kuma ngoro-inĩ na ũkĩaria Mateo nĩ ũthigĩaga thũ nyingĩ nĩ ũgĩa thũ nyingĩ nĩ ngũririkana Waĩrũ wa Mbũrũ nĩ wanyandĩkire wĩra gũkũ